Haya, hasu. Kodunua wambere tepasi. Ndabe wenda atodio giri 15. Na kodunua wambere suwe tikende kutiyete nehe girigo. Anya mokawe. Nikutiyete kale daga 15 nowe nikutiyete. Lehe ikumi odie nako. Enya kida hakira itole. Napa toa hodira leko. Napa toa hodira leko. Lekenya mbejwega nemena cash. Ale mena cash nemakia bemoke. Oyo tamo Rebecca Moses shilingi ngiri mwingine ikaro kenda. Haya. Lehe magana 5. Tepasi. Tiga ukowe ngeke ndaibe. Tikiriria haha. Uko no wewe. Rebecca Moses yako ngiri. Neko mwita hage na tonda na gekati. Na ndiye kole kana kuria mara shilingi magana 5. Shiko blessings. Kaile tukaitu shilingi ngiri mwe. Na boka wala karo kanini. Ke? Shika masiku. Endea 200 kwa baba. Ya hiyo kalamu tafadhali. Endea 200. Kaya na beo. Negara oyo namba ikale nayo. Oh nake atabo merchant. Nakata kinisia msiane. Nakata kinisia. Jefferson. Oh nake ni Beatrice Wamaina, kana Mrs. Matt Janet, kana merchant Pete. Ni yako shilingi ngiri ugaya adhibo. Kama kama ole kwenda. Kule hiyo ono ndio kwenda. Please. Ona keleka message. Ona tapo page. Na ke page. Ni alita shilingi ngiri. Jefferson wewe ndo atikiri. Ni alita shilingi ngiri. Ndio na balance ya mundu ngire cia kala. Tobira haha page. Jambo lile tukako tu serious ndio ndo wangu. Kwa sababu kesho tuko kwako, si ndio? Na keo etagwo Jane Waithera shilingi ngiri imwe komatia kala muha onekere message tumira haha ukahamia ndo wandu yake onekere message tafadhali. Atamenya biti bya kola kala shilingi 500 urathimo muno mwana witu Rebecca na siadi waje shilingi 500 Rebecca ni akola kala mugake shilingi 500 ngeja kola ndime ondokele uje. Oyo nakata bozipi. No never. Bujo ne problem. Na pes yakora kala shilingi 300 ngayakora ndemo pes. Ondo betosiro. Zipi siro. Na rwego bakamono rwero. Abero bwo kwenda. Shilingi 5 isikizo sia kala mu. Sia kala mu nginya. Gai bila mudo ka ngiri 5 mutirake na mutiko ngira kala ngire. Haya, yakaramu tafadhali. Na je, yale yakaramu yake shilingi 200. Wadani yakula adhibi. Ona katabo piku. Alta ngiri na igana yakaramu. Munegereka ndaka ya lekyo alto. Munegereka huko. Na ikoshi mwana igana hena mwingi tafadhali. Sio kama ndiko ikina haraka. Hata tukienda ndo hapo. Kwa iko na lekele mwe noria, twenda ndo the amono mamo kama ndo. Usio naka tapo waweru wa kimodho. Na MC mwenzangu yaruta agiri yakaramu mudhuri. Kioneno unekele message MC. Ona nilo tukala yewe haya. Niko confirm. Na sio ndio kwa kalamu yake shilingi 200 mwana ni akola adime. Tole mtu mnenyogerero. Sorry. Wewe wakikiria ukaanza milikeno ukiita wega muno isi shilingi ngiri za milikeno ndio yo ndo kufaka kwa jefa 50 ehakala muri shilingi ngiri ehaje kushikala one greda match na kale duka esikala na kale duka kana pi wewe na kale dunga
ni aya na ciringi 1000 cia karamu atume akimoto kionete ndio mo ndio ya ben ikia kiketewa wajia kirigere niki thank you wake moto ndio karamu gaka ciringi 200 ucio niguo wendo irinya nete kiri cia aranda cia karamu mutiri kirita ese duga kuga ya sto dia duga kona gani ndo ndani kwa tedeli pada buyu ni kwa ole digale ana daga ni onike ende ama ndo kitabu semanyo haria wena lakini tola dimo mundo usiruke kiake leo ole kala kau era leo wewe kwa busiri sabike keno ni ali hakana mbaka shilingi 300 ucio niguo wendo oya tamo wewe kwa busiri kama hata wewe ando ya bewando ya ukono shilingi 300 nado matira hora karo shilingi 300 muri kile karo hekera karamu ukawanja ike eho karamu 300 ni aguta eho karamu hali karamu wega one gerenda manjia oyo nake tako Miriam Chilfin doki karamu nako ine na nyoranya gadia ndo tarusi ko mwele ni haha wakako na mugani wangeteyo igera siku oyo nake tako Miriam ora ke ko mamile shilingi 1,500 hakili sia kala kredi ndige ikisia kala mweke sia kala mwele kile mama so ndio kuna nao sia isia kija mali za sia naona eni wewe oi wewe no solaria leo ukai kwa mzigo kwa tafadhali iko kwa na leo TV ni sio kwa hadi anidi tu hapo kama mmoja tafadhali Miriam ni aya na 1,500 icio ni cia karamu aratuma na ndamenya hivi karibuni twenda igongona riake ria kula mtime baro na ni ali hakaramu shilingi 200 ngaja kula thime mbili ona katabo siku ali kaile tukirega kaile tukangai mwathani agathondekete gakagira shilingi 1,000 na igana ria karamu thank you muno squad ona kile karo ige rora haha karamu ni tuya rehete shilingi 1,000 jefasi kuma go ikaro ige ukarora kamera ici mukone kagamera na ali hakara mushiringi 200 iramuriyo niguo wendo andu hakuhenanagia ona ketagwo John Play shiringi 1,000 na cia kuruta kama tutani ikwe ona ketagwo akahare ondo atirio kimure kana mutondo no murivia na bala Kika kumrekana mu. Yaruta akiri. No akore ke duke ko luta. Wenda kwande ko ngaho. Edi. Ani ko jinda wega. Maseviro shiringi 1,000 sheka mshika. Sheka mu koma sheka mu. La. Kumoko ya Tanzania Indonesia lakini kwa mundo akaipata buri mundo ndio mtirele tena kai kwile okileta na mundo shilingi 2,000 na anasia karamu hapo ndio chaka kama kana beri makara sana fadha buri usiona kata mo Peter Henry shilingi 500 na igana ya karamu asanti Turamu tatu wabuvira aliamale hivyo kagira turamu kukaje okeli. Ona katabo sikuka autisi. Wewe. Todi wega. Bili akabika kile kana wewe ngwa kitu mbona esa. No digete ba. Esa. Wakali. Kai kama jambe joyo kwa muri ando kai na bejoyo. Okone kono bali ya bejoyo sie. Shiko kuja hapa bana. Ni ni jamu note ni ba to duwe te ya ande ba ni ni no kala bi ni hokai atano madame on siku no atma sikam to mira siku mana itu itu kata ko ne osio nake
etagwo selfie ngiri ng'ima otiga tume kidogo tu cia karamu iyo njoere cia karamu wote nake etagwo mũtungatĩri tũtĩrĩte mũno etagwo mũtungatĩri Cama aigano namenya nĩamwĩkĩte ũndũ ngurubu-inĩ ningĩ nĩongera 500 na karamu nĩarĩha 200 ngeja kũrathime mũtungatĩri twetereire Reverend Ben kũingĩra araingĩra nake etagwo Zawelia Ngai Zawelia ndarĩ mũgeni we Nasaba kuzio kuhorera hari ukugona gatepasi hau gona tepasi shilingi ngiri ĩmwe na 300 cia karamu wanyo ikiona turamu tugithio kagera soka itha nini soka itha nini nĩgetha akona nginya harĩa mũrango-inĩ cio nake ani akuona karamu nĩ matatũ Olha, sawa, nyambĩte kũnyita yaku ndatĩrĩ cia karamu ũmakire ndatĩrĩ cia karamu ũcio nake etagwo Josephat Macharia ũrĩa watũhingũrĩra mahoya ona nĩ mathiĩ wega ona mahoya maku maruta wĩra na njĩra nene shilingi ngiri ĩmwe na 200 cia karamu nĩ njega ona 200 ona karamu Osio nake etagwo Nancy WM wewe Nancy wewe hau ndio wewe kumwetana nenda nikakuja huko Nancy WM shilingi ngiri ĩmwe na ingĩ 200 cia karamu boe kana utige aya ndio mkuita huko Kaya beso. Aja dia mati. Psikopoli. Wewe. Asa tudi vega. Ai kono nade kana ma. Ainas, ora ya no kuma nege dia. Wa muiwe na ndio rafa kiko kuna tipo nege dia. Kila. Kama na wewe. Na ita hatu gante. Shilingi 200 kuma we poli mwathani akũrathime onekana mũrĩ na mũrĩ mũcio thank you kuma kwĩ Esther Wangari shilingi ngiri ĩmwe na 500 tena kuonete ikura yako yenye za kora yako na ndio ndio shilingi ngiri ĩmwe na 500 kuma kwĩ Esther Wangari cia karamu haha ena cia karamu Esther ni kwagĩrĩire mũno nake etagwo Magi soka itunda tondũ mũgũtindĩka na mũgũe rĩu rĩ ndĩragĩthiĩ kahora ũyũ etagwo Magi ngiri na igana nĩrĩa karamu igakũrĩra nayo haya Jefferson ikĩria haha ici nĩ ciringi ngiri 3 Jefa Dikiriria nĩgetha ũnyite ndũkanaigage ici nĩ ngiri 3 cia tũmũ nĩ Judenise araiga ngiri ĩmwe nĩ ya Judistan ndwanyita ndũkanege bũrũri ũcio ũrokire harĩa Dubai ũguo we ngiri ciaku igĩrĩ na ĩmwe ya Judistan ya cia karamu ikangia rĩ haha ũguo ona andũ magĩka Judenise wĩke gĩtĩo kĩu ona andũ magĩka tũmĩra o hau ũrĩ onake etagwo Bilha wa Kambũri shilingi ngiri 2 cihũrĩtwo nĩ wendo Bilha ya karamu hau ihũrĩtwo nĩ wendo no konde cash ya karamu hau onake etagwo Jerry Patrick Bojana rachata niki tukathũkigo ngona tondũ na wĩra wako na gũthũkigo aya Jerry Patrick ĩrĩ tugakamũrona haha Jefferson aigatika mũgeni no nĩ gakũhe ngiri 5 na kwenda gakahũrĩra iruhĩro harĩa ngiri 5 tiga haraka Jerry rĩha karamu na Jerry thikĩrĩria asa Jerry ũkaha Jerry niĩ ndiendete ũrĩu rĩu Jerry areka ndiendete wambũi gũteria Jerry asa kaboke ona kabanjĩrĩre haha
Nĩagĩũka nĩ ũndũ wakwa. Ũkanjeri. Aigua nĩ ũndũ wakwa ũrĩa gũka. Rĩu reke ngwĩre, ona kabage kũkorwo thikio ikũruta. Nwanyita, tũma cia karamu. Tiga mũthũke, ndũgathũkĩrie Jeff kamongona gake. Aruta ngiri ithano, na ngiri ithano atĩ acoke kũrĩ mũndũ kũrĩ mũndũ karamu. Atũngĩthiĩ wega. Nginya nĩ mũrathime. Ũyũ nake etagwo Jerry Mercy. Jerry Mercy ciringi ngiri ithatũ. Na nĩ mũreka wega mũno Jerry, Ngai amũrathime. Rĩha cia karamu. Ũguo nĩguo tũreka ithuothe. Twaiguithanĩrie tene andũ maiguithanie na ũguo nĩguo kũreka. Aca, ũguo tũreka. Aca, ũguo tũreka Jerry Mercy. Jerry wa Mercy ndwĩkĩrĩte cia karamu. Jerry Mercy ndwĩkĩrĩte cia karamu. Nganĩrĩro. Kaji nike kamũrwa. Oh, sorry. Nĩaruta mĩrĩ. Thank you mũno Jerry Patrick. Nĩ ũndũ wa kũruta kĩrĩa ciringi magana. Wewe. Ai mũthikĩrĩria harĩ. Please. Tondũ twaririe. Tugaga tikia hinya. Githĩ tiguoyi. No karĩ kia hinya. Etikorwo tũcirutĩire. Nona hĩndĩ ĩrĩa ũkwĩra mũndũ nĩkona akaga gwĩka ũndũ ũcio. Onanagia kaũndũ koru. Na tũhandaga andũ aya angĩ ũguo. Andũ aya angĩ nĩguo tũmahandaga. No hona tũramahanda tha ici. Ũmenya hena indo ingĩ cia gũgongonia gũkĩra tũrama. Mũramenya ũkwenda Ngai. Ũguo nansi tiga kũregana. Ano wewe rekana nako. Neno ni hao. Sorry. Mweri kenda mweri wa mũgwanja, ndinona message yako. Mweri kenda na mweri wa mũgwanja. Twina igongona rĩa mũndũ ũmwe Paul Steam. Rĩrĩa rĩgakorwo kwa gũkũ Bruce Springs. Na nĩaruta ciringi ngiri igĩrĩ na igana. Nĩndĩrecirigana nĩrĩa karamu, mone karamu. Ona ũguo nĩguo tũrĩkanĩirio ũndũ twega tũkawĩkaga. Ũũ nake etagwo Ann Kama. Ciringi ngiri ĩmwe na igana rĩa karamu. Ũguo tũmĩre haha nĩ ũndũ wa time. Magera hau. Asa harĩa arekĩra thimũ. Ũguo taru. Tiga gwĩkĩra maũndũ basi. Alĩciũka. Kĩrĩa igana rĩa karamu kana mĩrĩ. Ihanga ihenya. Ũcio etagwo Alice King. Ciringi ngiri ng'ima. Nikugayania. Nikugayania. Ajite. Tarande kana sia dua. Sawa. Drop tutup kira dulu. Yari ndio sawa. Sawa, usitabo minibom ya kami wapi? Wewe. Gana ya kala. Shiringi ngiri ĩmwe. Usitabo siko. Yakole. Ukaga. Turangu nitoka. Oyo nake tabo siko. Okay. Tabasi darara. Siko ya kurehera ngiri ĩmwe. Na akakurera kala mga magana mere. Ekitia. Mere kifadhi shiringi magana matano wena ngako understand muno nĩ ũndũ wa mũrigo ũrĩa ũkoretwo wĩna guo na mweri kenda wa Dithemba twĩna igongona rĩake rĩa kũrora mũcirĩ Mũrũwerũ na nĩ wega tũkanjĩtĩra Mary Kĩbani. Haya, nĩmonegana rĩngĩ Grace Kesh shiringi magana mana Mwathani akũrathime. Githĩ tiguo? Haya, sasa ni kwenda kabisa Justus Kenny shiringi magana matano cia karamu cia ya no me atoni goko na leo tudia huko na kutara ukabitikia haha sio Justus kana Justo Ken na nditoko munegera biboni mu kugori korwe ainaga na itarafa kai huko na yake shaiti ona akatabo Steve Steve focus na Steve ngende shiringi ngiri ĩmwe na igana rĩmwe wewe sebe dia ogu wada tukahorera tukamutige manegene kinya ndore me ona imati yake mutai hapo seti ligongona Steve ni alita shiringi ngiri ĩmwe na igana muhekara mugake ni alita ngiri na igana ona kata Rebecca wage komba onde oguo niko kwenda ma negete yoke ha shiringi ngiri ithano agacoka agatũma magana merĩ ona hatarĩ gũtinda atĩ akĩringĩrĩrio moya kana mũthanga. Thiĩ wandĩke rwĩmbo
Kai kita mudah tu tak kira kamu kira akan kamu timur dah berwega. Ayah. Nama tak nama dari mana? Kayak Quran ini. Kita macam. Getungo modoni. Kayak berkebaya. Bukan kalau betulnya ada. Itu. DJ Kevin Shiriki kiri mulai dari mulai kalau asante. Dia ngawas sana Shiriki kiri mulai naik na makana meresi kalau muda yang mulai dime. Unataka sisi ndio? Kami soka juga haya Jacinta shilingi 500 ndio kala sorry ndio yuke safi ona kata kwa Nancy Kishohi shilingi 500 haya yako kwa hela ambayo yako kwa hela siapa hiyo yugile osio na kata kwa lecho wale to shilingi kilie moshi kala hanga lecho osio na kata kwa tapenda kwa wa Jefferson nabia ngike kwa hela takuru eta kwa koronia shilingi kilie siakala mkoronia sio na ita Koko na koko. Ako ko ni ko. Wakere mana mai wakere ko la mo. Okere. Mo negere be. O kan ha na. Mere dia de mai de da ko. Koko ni tora mko. Ke mo ko ria ke ya kula de. O na ke ta mo. O mo tugati ni wakamini. De mo ko tugati ni wakamini. Ito ade dito. Eta ko je kahio. Shilingi kirie moe. Kamu sasa kamu sawa sakala Bwana Nyarosho. Bwana Yesu asifiwe. Kita hojenga hiyo manake handsome home and away. Yeah, I've never seen it. Teketa unaona bodi ya DP light. Leo mnaona huko ja, leo mnaona high radio. So guy wewe oh, very nice. Here it is. Tunaia makawa na timako refia ni makawa maya murona huko. Tukao haya Munyu Road. Yubaita wa Pramu Plaza shop number 6. Na bosi kwenda le bosi ngoma kaibie. Leo kero ngemi. Oka wanu. Ika wakuone. Muone ndio wega. Diga fuko. Leo kiva kile hapo kitana. Ile ndio let me take a flight. Wili tuwe kana mutumia oyo. Sandi ali yokuku. Na kana dia roba kana kile tukage haha. Kale gato mutuli. Na muto wake ni atu ndira muto. Na ni nani ndira hii bahide nyamaya. Ore hiyo gato kadani. Uli hiyo mode ya mukuli wa tekasi. Na tuti sande kana ni yako kanyo woshi yoki. Eti mundo wake radimo. Oya imoko manyu na igurungu. Oya iwega mutaida gikoro ugaya radimo. Ndio kukaitania. Watu gari ni sportsman. Metoboni tena Jefferson ndiga. Na shilingi 5,000 nimegutunegereria ugo hau ugo ukoro kinegera hii na Ngai ukora ndio wikia bisharaka ama unataka wanadani ndio nikita kimuno na kuria tuga asante ona kana mutungatiri gote ya muno na ndio ukira tena muno eshika ekeje era bakara ukamo tugatiri je koha torale kiria orosio kage enda ya kupata igongona kuria no ni kuliko muno ndo tugia gwiko na mwisi soke na nigokore kanisa waya ni jana eti ulikamwe kaje kula ndio wa mama ona kale chake nado ni bana oh Jared nado ni bana nado haraka bana cheka ni Wewe kami. nado kama ni tuana shilingi ndio bora makana mbele ndio makana mbele makala ndio kuno Jared kaje kula dime ona vi Oko
Kirija. Rusunya na connect dia. Omo dia bawa kana magana matano. Kodorani nyole ko hinde salita. Nane mona isi magana matano hali asu. Hande dia na yeye. Ogo itekero ogo igarushi. Namo na fiwa hapa. Haya, asal kami yang magi dah. Umur kita makan. Negara ada yang magi dah. Sekian jumpa ini. Sekian jumpa ini. Kita nyawa san. Kita nyawa san di Meroka. Jadi kau pergi dengan orang yang muda itu berada Dennis. Jadi mereka kau mau Bruce Willis. Dan tafadhali, dia kau boleh yang mana? Oke, kita tunggu di terus. Tuhan kau hari ini kau boleh. Tuhan kau hari ini noi haha. Dan toka menyitirana wewe shiriki magana matano na igana ya kalamu ndio ale hadu tuma na tuma harambini na imamo gati wagati yoko ugo mu understand odo getoke te koini getoke te rigala adekie Anita ona kata mo Anita Alex ona kama ni wasandi twende yoko ni mono yake haya alena natoka munyitirira muno tondu nake Anita no umwe waria matonyitagirira na itonyitagirira nake muno ciringi ngiri imwe na magana merĩ cia karamu asa merĩ cia karamu we sasa merĩ na foto cia karamu nĩgetha njĩrĩgĩrwo igongona rĩu tuma mĩrongo haya kwa kama sulujenzi yato mashingi kilimo na magana matano asoka kuongea kubwa luta ili na magana matatu. Asante sana na ngumwana wako mwa nina bodogo toka mau wali one MC mwenzangu na ni mwinywaje bosha kubosha mwadhani na ndiare hera tepasi shiriki kilimo na magana matano mwingine ikaloekera kama wali ya mono sio kalamu eko tolale haupo ele ya ai ya hapo hapo tena kile mono ile ya ona leo ikala angalia haya ndio kama kija kwa Mungu yaendelee ndio wakinya asante 2 3 4 4 5 0 2 3 2 2 4 4 5 Walimu shiriki kilimo, asante sana. Labda kwa boycott ukitoa na kai ndio tayari kuingia laikira na nikwenda kumuhingisha una hanini. Nikimwona na kitu na weka kaudu kaki. Ile tukatoka wewe para oi. Shiriki magana matano ya kula ndime. Natoka ile tukatoa na igongona yako huko mwenye wa Sunday. Yatagutiriza zede shiriki kilimo na magana matano. Kahorere iyo hewe tafadhali ni hakaramu kaulu ugore hosho karamu muri karamu kyo kule kata bongela wole mambo gani no sawa yata kilimo na magana matano na kuongeza igana ya karamu. Asante sana. MC Mwanake ni MC mwenzangu. Shiriki kilimo na gana ya kalamu. Najua nitakuita mahali. Nitakuita. Haya. DJ kaidi yako makadena. DJ bio. Rogamai na iguro.
gĩothe nĩngwenda tũhũrĩre Reverend rũhĩ wega, tũhũrĩre rũhĩ wega nĩ tondũ wa kũingĩra. Thengiũ mũno Reverend, nĩtũgũgwetereire na njĩra nene na Mwathani agĩkũrathime nĩ ũndũ wa gũkinya igongona ithaa rĩrĩa rĩagĩrĩru mũno, na Mwathani agwĩke maũndũ mega. Ndigũkũiga mũno, ndagĩka nini tu njoke nengere Reverend nĩgetha tũtwarithie hau hangĩ. Angĩkorwo yana wĩtagwo Ani kuma kule Baraka. Ani wa Baraka, tafadhali simama. Sasa ni mbio kidogo. Reverend yote tikirie tete kwa doa tu. Joke nyape ngone kidogo igongona odige na yake. Ani wa Baraka tafadhali. Nore Cornelia. Jerry Bucho. Bucho kana Bucho. Jerry Bucho. Ani ndo ngameo yuko na itu. Oka. Jerry Bucho. Elizabeth Gogo. Dawe toko kaha mbere tafadhali. Elizabeth Gogo. No agerere hali uko. Ano agerere hali uko. Okoroke ta. Joseph Mwangi. Hapo Paul. Kayo ha. Hapo Paul. Kami nyale turalo kato diano na Paul. Jamlek Kanyago. Ihana wetu kwa Jam Kanyago. Asante sana mbogolere ikaro ikenenda mona geuka. Catherine. Aikoi hana wetu kwa Catherine. Andiramya wina kaundu murasi toro Catherine iki. Murasi na Jefferson. Catherine, asante sana, karibu sana. Thank you for metodo moroka na ihenya. Jacinta Muregi. Iramuona Yete kile kile. Sio na gola igira. Neta godia Joseph Orira idenya taruke na tafadhali. Helen weko. Helen. Susan lituma nake Susan Shiroka mam. Shiroka mam. Ukaga ihenya natoka Ramadhani Shiroka mam. Shiroke lituma nake haha. Na hena grida no pika nego soka Shiroke. Nisiruke maha. Siruke doke taha. Siruke weko. Siruke. Hena siruko. Nabi na siruko. Na siruke. Ishi somo. Na siruke. Kasiko mwana. Zibi siruke manake haha. Na kia tuhesi mitididano. Kule kwa mushoka hamugeni. Na mudogo wetu Linus wazee wetu. Aligai. Oka Linus. Horai agenesho aito agetio birwena. Mahikira igarute. Lakini ngoke ngo mwingi. Asante sana. Omuthi. Agenia yo ni agetio. Betikire marugamiro tu mundu umwe. Ugeithania na tukugithio niwe ani. Aya ake nimekuja kana takadilito. Nigenda hagirire. Negra agethanie kwa niaba yake. Othe nigetha marathime Jefferson. Amen. Asante. Ageni tumwetekeretu. Mwetekeretu support mudogo wetu Linus na njira Jefferson. Sorry, Linus. Sorry. Mudo wina tukahekesha. Mudogo wetu Jefferson. Anaiba kiko bataibi no likombero. Na tukoke na ani. Tugietio no. Nani?
Okay. Na nĩahota kũheana ciringi 4,000 na 3,000 thimũ-inĩ ciothe igoka 7,000 mũrĩre ikarũi wega eka nĩmoka Anton nĩwe wa mbere ngũkũhinya mũno he 5,000 he 5,000 tũmĩra hao sawa kitu mwendelee ajira agushie beki atome adehere message thank you again nikikire huko na mlango ya kemo haya ukakipoka kale kenyabi na kale kenyabi na kale asa eka kale haya chapasi kale aliga tumete kirigire no ni abuko kirige idano utomboko gerali Yoko mikirira hii ni sawa sawa. Thank you. Gana kyogo tawone jara kile shida no pokere okama ibrana. Tutie loke kama. Wewe jubu. Joseph Mwangi shirigi giridano kuligira ikaro hitega tafadhali. Munegere kanya mukamu. Jamuto tofata mono. Tofata mono. Gaka wekira sai ugathira ole wekira mai matigathira ole wekira juice ndigathira ole iretia miaka 5 wekira ringi sawa tuma ciringi 5,000 cia kanyamũ gaka 550 tuma 550 tuma tumĩro haha Elinus ũrĩrai mũndũ ũcio wa Ngai rũhĩ wega kanyamũ kau reke mwĩre nĩtũranyiitĩrĩra mũndũ wa Ngai na njĩra nene ũka my brother Oka my brother, katika mundu ungi ukashiruka mama. Ukashipomoja. Oh. Yenda ndi oka. La shiruka mama. Lia hota kuheana ciringi 5,000. Odi utidake moneka tamos. Tonda mune emusokari koboje pasi. Ako bato ndi kokorida gaso. Ya ndio ndio mama. Katoiganire ciringi 5,000 kamuri ilohiro wega tafadhali ona katago siku mwangi no siku mwangi emona tabuna na mono wala waje pasi no na mole kale kaneti sawa ndo mole kale kaneti na ni ahya na ciringi 4,000 muri gire ikaro wikega esi ana mos ciringi 3,000 itogo hawanyike hamuna kaita toi jitangi mu abia menye jitaha tukebe jitangi mushira ya na wanyike brother no sio kutoka leo message hiyo ni ndio hiyo message ukagwa swasi mushira asa kama shida ile kama kuida ni moyo ndio utashikiwa ukando kiko na lete basi na mundu wa Ngai liangorera mundu gwetwoje basi Kadamo sigate ciringi 5,000 muringire ikaro wikega kabrala okay na mundu wa Ngai jambe kuleja dia heana dia soba ndio ndio na mundu wa Ngai le heana ciringi 3,000 na 500 na rajira ahota kugucia 3,000 ni kutike ni gwikia na ndehere message no kwa thaici aba kugucia 3,000 na 500 muringire ikaro wikega tafadhali aha asa tutisire ke horo akau tutisire ai ko sire bado tugucie tutisire ke horo akau neko wetabula neko wetado kama ke ukamodana muthuri unake akaga manyumba oyo murona ha
Aliwe kwa babu ikala hali atidere andu mararuta cigana ngiye gitio mararuta ki riri ona ni ciringi 5,10 aiga no akiumire na ni hena ciringi 5,000 tumurigire ikaru ikera kwa muthana igana tuga wakaga manyumba gaka ni ka ladies ati ko muradi gwika ona ko gatigurĩtwo na hekinya na magana kenda serious gatigurĩtwo muda baino na bigana hemwe ko kusia begi aba kuri hagirira tukanyamo gake nego kusia begi icio bas wendo wetororete iguru kwa ndio mwana wanyu bia ndakwihokete bia Linus kana wazee wetu emona tamuna na mwana wanje pasi tadaka obode de kutukanuru Siapa? Aya, ndio yaga yale kitu kweli. Wanaona yaga na tende ya campaign kitu kweli. Sana karibu. Shiriki grip. Ndio kwa Linus. Yara hivi ndio kai yako tukusokeli wewe ona kitu na ngoro ile mundu yara hivi ndio kai yako hali azima wahe toka base hani hauguo he dukana ne muno irato reka tuka support mundu uyu tondu ni areka wega ici nacio ni cia pili mane bag ni murwaru aya hona ni mwathani ugaya honio ni murwaru na murwaru ni atoma ciringi 2,000 ugaya rathimo sawa dikumenyete kana mwana unge kwina andu ekwa tikito atano peke yake hena Joylin tafadhali ukaloga mahenya dikumenyete ni handikitwa andu angi Agnes kuma UK Joylin wapi aya Agnes kuma UK anoko ni tumeto mundu ako ni atomanete Judenis also tuma nake haha na tabia ciake siko blessed yaani wetakinya siko blessed mugeni wake tayari chama si gwa kana kale eko pakete sorry siko mambo ndio niko nafikiria itawagataga usho tukupio amefika bana sijamuona Peter Wagatanga jafika Jenikife ko Jenikife wanake dawe huko daktari kafungua horai daktari kafungua ndio wega na idrari kana tuna igoko na yake roho huko Bruce Cleans eko mulika ya date na tunasabiwa kahaya sabi watu usune muone kweli emonete asibonete aya ndio muone sorry bona tare la bora como modo haya sabi watu motos kana sabi waka haya okana haha Judy Masila no wagushiani sasa ilikuwa weke nani niacha na tatu zako bado umesema utaweka sio sawa na liani hakanya mugake ngadamo sika shiringi 5,000 muligire ikarwekega Judy Masila Judy Masila na Sami wa Motos Maingire na Sala wa Salem Sala hayuko Saimo YG
Ejimilia Simon uka Simon giokaga lekende na halini ya bene levalet aruta igongona ayake indo citå tå gå ciruta kahora levalet arikia tondå kwä na kä hoto gä a kå må iga haha ngai nabati kuonene kĩongo gĩakwa ti kĩega mũthĩ kĩongo gĩakwa ti kĩega sa tũgũthondeka Jefferson siko blessed hapa mwikia kili sorry Joel hapa kuna shilingi kili emwe no tudadaka kanini muno niarongera shilingi kilinya na niakondehera message tugo sasa kadhalika ona kale daktari kapogwa na daktari kapogwa niahena shilingi kili 5 na ingĩ 5 uguo ni hena shilingi 10,000 igongona imiriri tumire ndagitari kabugwa rutire wega mweri 18 mweri ni uturi mweri ni uturi oyo June tatu igake leo nyota yako karibu ikamata nene tita na kwa nini tuna igongona reke rya kuramchika kampuni yake jeru iretwo hathi nega kororo guku na nĩ wega tukarugama nake Jefferson gwa Simon wa Ejimilia ni amwe arĩa marakuheire bandage nĩguo na nĩ wĩra marutĩte wĩra mũingĩ mũno na he kĩndũ marakũnengerete na njĩra ingĩenda gũkonfirm kũrĩ we na nĩ tũtigĩte ndangĩhenia na thaa ici nĩ aranjĩra amba kũruta 5,000 na nĩ araiguithĩka nĩ egũkuongerera kanyamũ nĩ tondũ gĩtĩkĩre ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega Ngai wa muoyo agokũrathima na mwĩke maũndũ mega. Thank you. Mũhũrĩre ikaro kĩega tafadhali. Tigai matharau, mũhũrĩre ikaro kĩega tafadhali. Nĩndamenya andũ ningĩ mũno itoete indo ciao wanyuĩke na nĩ tũkuoya Karo ndĩramũona mũno mwĩna dada Sara nĩ mũkinyire no ndioete indo cianyu na nĩ njũĩ Reverend arĩkia kũruta igongona kana arĩkia kũrathima Jefferson ndũngĩhithania ũthiĩ ũgwĩka ta ũrĩa amekire kũruta indo ciao kahora matarĩ na maũndũ maingĩ no kwa ihinda rĩrĩ ndikwenda twambe tũte mahinda mũno kwenda twambe tũnyite Reverend ũgeni na mũndũ ũrĩa ngwĩta haha nĩ Pastor Julius nigetha aturehere Reverend Ben aruta igongona kinywa mono ndona megũkũ director ndamona ndamawanda mobile spares ndamona megũkũ na atongoria angĩ aingĩ na andũ aingĩ mũno tũgũthiĩ tũkĩmenyanaga nao makambuni maya mothe mũrona haha marĩ o gũkũ na nĩ tũgũthiĩ tũkĩmenyanaga nao ndĩrenda kwamba igongona rĩake rĩrutwo tondũ ona Reverend he handũ ekwenda kũguthũka na nĩ mũgũkĩona mathaa matikarĩte wega. Karibu sana Pastor Julius uturehere Reverend Ben. Turehere Pastor Julius wega na rũthĩrĩ rũnini mũno arĩ mũtungatĩri akĩrũgama. Hũrĩrai Pastor Julius. Karibu sana. Amen. Mwathani agocwo njĩkĩrwo gwakorwo nĩũranyona. Bwana asifiwe sana. Niĩ njĩtagwo Pastor Julius Ngũgĩ ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ Mwathani na tũkĩte gũkũ tondũ Jefferson tũkaumana nake kanitha-inĩ wa JCM na JCM nĩ njũĩ mwĩ gũkũ mwĩ kwendwa wa JCM mwĩko kabisa tũgĩrĩrie hanini Reverend igwe na andũ aya angĩ mũtarĩ a JCM gwĩcio JCM nĩ ta ithuĩ twĩku no nginya kĩrĩ mwega na gĩtĩo kĩnene ngwenda tũrũgame na igũrũ ndiaragia ciugo nyingĩ mũnene wakwa ekuo Reverend ekuo ndingĩenda kwaria ciugo makĩria ma ũguo ngwenda tũrũgame na igũrũ please ndikwenda kuona mũndũ aikarĩte thĩ nĩgetha tũhote kũrehe ndungata ya Ngai na ndĩretĩkia mũthenya wa ũmũthĩ Jefferson agĩthiĩ kũrutĩrwo igongona rĩrĩ ona mũtũrĩre wake nĩgũcenjia ngwenda twoe moko maitũ na igũrũ wega twoe moko maku ũguo oya moko maku na igũrũ wega hũrĩra Jesũ rũhĩ rwega tũtweta mama sinya Reverend Ben thĩinĩ wa rĩtwa wega nginya atĩgie tiga kũnoga na ihenya hũra rũhĩ rwega comes in the name of Jesus. Karibu sana. Thank you Pastor Julius. Amen. Karibu. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo mwena ũyũ. Bwana asifiwe. Tiga makoro
Bwana asifiwe. Haha, Bwana asifiwe. Haha nao Bwana asifiwe. Haya, Bwana asifiwe. Na haha, Bwana asifiwe. Amen. Tikora kwa mahinda maingi mubira arauga ati hero ndiraguthũka ti handũ nĩ mũbira wa Arsenal. Nĩ karambia nĩ ũmũthĩ nĩ baino rĩu nĩ twakiuma kũrĩa Thĩka na tuoka nĩ ũndũ wa Jefferson. Kuma rĩrĩa twambĩrĩirie kanitha wa JCM, Jefferson ndarĩ ehera gĩtĩ-inĩ gĩake harĩa aikaraga, no korirwo hihinya akĩhera kuma Sunday angorwo muoroto wake ũrarĩ. Praise the name of the Lord. So, Reverend Ben, aliyedukataga andũ a JCM. JCM mko hapa? Niki mko hapa? Jefferson kiu nikio kiumanaga na mũndũ ũkona kanitha wake, no wage andũ arĩa angĩ no ndũngĩaga kanitha waku arĩa magũtĩĩte. And that is what happens when you have a pastor who can come down to your level. Ndikananirie kanitha-inĩ, ndikananirie kanitha-inĩ akorwo thoma gwitũ tiga kũnjĩta magongona maku gũpresided. Thikũ ici nĩ ũthũe nani njĩke atĩa na wega wakwa mũmenaga because I'm real and I live to be real. Mwĩngi arokĩra nja atĩ ndĩrenda ũnĩ presided igongona rĩakwa nĩarĩkĩra harĩa kĩrabu kĩa Bruce Pitt. Ngĩmũria pastor wanyu ndangĩũka, akĩnjĩra we tũmũtĩĩte ndangĩũka ta kũu. Niĩ tũtĩĩte no njũke ta kũu. Nona mĩario nĩ mĩega hii njaragia ma tondũ ndauma haha ngũthiĩ gwakwa rũciũ njũkĩre thiĩ Kameme, Wednesday thiĩ ũguo ningĩ, Tuesday ũkũme na njoke githĩ tiguo. But let us become real. If your pastor cannot come down to your level, then there is a problem. Na iko pastor wanyu ndagĩũka kĩrabu tia gũthiĩ gwĩta wene onake ndangĩũka. Are we together? Nĩ aragia wega nĩgetha progress cioneka kono ikiukanjaria ũhoro wa gũthiĩ matu-inĩ matingĩoya no ta hau nĩ ũkuona mũthee Kĩengei kuuga akinyĩrĩirie etiguo. But if mũcirika wakwa nĩ ekwĩyũmia na agathikagĩrĩria ũtukũ na mũthenya ageka magongona marĩa marutagwo rĩu Jefferson ile tipati ya mothi wake ndare kana tiguo. O mũndũ nĩ arutirwo magongona nĩ mũndũ ũrĩa ahothagĩ ũrĩa gĩcunjĩ gĩaku gĩa ikũmi. Tarĩu nĩ ndamenya igongona rĩ mũrute wega ndamũthaitha mũrũgame na Jefferson. Ningsu Sunday nĩgamwona ini nĩ andũ menanga yule mumenaga atenejaragia mũno na nĩnjaragia ma konema ikakũra mũndũ komwe njĩrire kanitha ũmũthĩ maheni no matengere nginya Naivasha na makinye na mone mathiĩte mũno na hĩndĩ ĩyo ma ĩrĩ o Nairobi ĩkĩoha ndigica iratũ no ĩkahetũka kĩ maheni. Jefferson nĩ gũkĩte wega nĩ kũrũmia kanitha na ũgaikara kuo na ũgatuĩka memba. Kanitha nĩ gũtuĩka memba no makĩria ũgatungata Ngai at your age. Rĩu he ũmenya nĩ gũtungata Mwathani, you don't become a project, you serve like there is no tomorrow. We ikara ũguo ikarĩte ara kwa Ngai egũgũteithĩria kuo tondũ korwo ndwarĩ kwa Ngai andũ ta ndũngĩamona kana tiguo. Katũgerie wone na wĩtĩkie JCM rũgama ndio ndani ukati gona ndaiza ngane kwa Ngai tarara mai kalite ndio ukati gona ndo wako ndio wone bata wa kanitha wala ndio mai hola ho ni todo kinya mbere no aje no kono aje sio tonto kanitha wa online. Amen. Kinya karani anatoka jibu ya kura na koja JCM TV on there. Thank you so much Karai. May God bless you. Wenda mwariaci wĩrĩ na mũthikĩrĩria maandĩko moigaga atĩrĩrĩ
kiheo gĩaku nĩ ngakĩoya ndĩkĩambararie gũikarĩria handũ ũrĩanagĩra na andũ meigweta. Bwana Yesu asifiwe sana. Na thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Ngai gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kĩheo tiga ũrĩa ũteraga kũmenya nĩkĩ angĩka thĩinĩ wake. Andũ meciragia kĩheo no kũina, andũ meciragia kĩheo no komedi na gũthekania, no nĩ tũkoragwo tũtugĩtwo na mĩtugĩre mwanya mwanya. Kũrĩ mũndũ ũtarĩ kĩheo gĩa kũina no nĩ mũtugani, kĩu nĩ kĩheo. Kũrĩ mũndũ ũtarĩ kĩheo gĩa komedi no nĩ arĩtha ngoro-inĩ yake iria angĩona mũndũ wĩ thĩna aciguaga akaigua nĩ arenda kũhutia ngoro ya mũndũ ũcio. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtarĩ kĩheo kĩa maũndũ maya mangĩ no nĩ mũrata wa andũ arĩa marĩ iheo. Ũrata nĩ kĩheo. Praise the name of the Lord. Anatigo Pastor Ben. Ũrata nĩ kĩheo. Ndongera kũmenya ũrata nĩ kĩheo. Tatuĩragia rĩrĩa ũbataire arata mtarĩ mokaga. Tondũ nĩ mũndũ ũngĩ. Angĩkorwo thimũ yaku ĩna andũ makĩria ma 300 na wĩ mũini, no weka launching arata aku mokaga 3. Ti arata ũkoragwo nao nĩ andũ aingĩ ũyũ. Twanyita ti arata ũkoragwo nao nĩ arata nĩ andũ aingĩ ũyũ. Angĩkorwo thimũ yaku ĩna makĩria ma tarĩu thimũ yakwa ĩna andũ 7,000 ma contacts no ingĩta no mũthĩ ndingĩkinyia andũ 5,000 haha. Are we together? Andũ arĩa mabatiĩ gũkĩra igongona nĩ arĩa wĩ nao contact list. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyendaga kũhingũra andũ maitho makahingũka niĩ hana mũgate ũrĩa warirwo nĩ arutwo magĩthiĩ marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no magũthwo mũnathũ magĩkanda makĩhingũka maitho makĩmũmenya. Karo thikagĩrĩria iũgĩ na mũkanyita ma tondũ ma nĩyo ĩtũũra. Angĩkorwo wĩna kaitĩbacia na arata igana tiga rĩu progaya arata anga makiranagia na magayanaga na makaheana content. Nĩ ndĩamenya nĩ maheanaga rĩu makwang'ania nĩ woire kanjĩkĩria aya nĩ maheanaga. Angĩkorwo ndũngiumĩrĩrwo kĩheo-inĩ gĩaku kĩrĩa ũkoragwo nakĩo nĩ andũ makĩria ma 200 arĩa me contact list-inĩ yaku hena gathĩna. Bwana Yesu asifiwe sana. Twarie ma Jebasiri tũngĩmũtarĩra kuma rĩrĩa njĩre gũbanga igongona rĩrĩ athiĩte keca cia andũ igana ĩna thiagĩte na no wone no ngatungatĩria 3 kana na mekũmũkĩra no nĩ athiĩte keca makĩria ma 20. Sometimes gwenda kũmwĩra ũma rĩmwe nĩ twĩtũmaga kũrĩa tũtabatara-inĩ. Ũgũthigiragia mũndũ gwĩtũma tondũ angĩrĩ mũndũ etũmaga tondũ auma na no arĩ launching tũgĩkinya kwenda nĩndagĩũkĩte no nginya eterere arũkũnyitanĩte ũguo ũka nĩgetha aingĩrie wana mũrango-inĩ. Twĩna hau gacoka na St. Andrews na gacokaga na hau thutha na hana thutha na St. Andrews aiguire au atĩrĩrĩ hao wakũrũ-inĩ wako inje hiyo finyo wanasema wako na wakichukueni kusiibu kalile karu nona hata St. Andrews ndiwezi twakĩrire itĩithathatũ